Mathaa-inĩ ma thaa 11 ira hwainĩ ciana ikiuma thukuru nĩguo iracemanirie na mũtino ũyũ. Ngari ĩrarĩ thibindi ĩrateire mwerekera na kũgũtha arutwo atatũ, kũrĩa ũmwe wao arakuire na acio angĩ maratigwo na nguraro njũru. Jana kulitokea ajali na kuna watoto watatu walijeruhiwa na mmoja akafariki wakati alikuwa anahudumiwa Mulirajas Hospital. Mũrutwo ũcio ũrahurũkire ararĩ kĩrathi gĩa gatano, nĩ mũirĩtu ũrarĩ kĩrathi gĩa gatano na arakĩrĩ mũirĩtu mwega, mũirĩtu mũkeni na ũrendete gĩthomo. Haha mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire harĩ thukuru ithatũ, iria nĩ thukuru wa mũthingi wa Kĩanderi na wa Mũmbi Kĩano na thukuru wa airĩtu wa Kĩanderi. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, ngari itũraga iteng'eraga nginya rĩrĩa arutwo marathiĩ na kuma thukuru, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene. Nĩ handũ hena kĩrĩma ngarũko cierĩ na nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ, especially mathaa marĩa ciana iraumĩra thukuru. Arutani makoretwo bakĩruta wĩra mũritũ wa gweterera nginya ciana ciothe matigĩrĩre nĩ ciakĩra barabara, na ngari iroka na speed nene mũno, na ngari ĩno bara ĩno nĩ ongererekete, traffic ĩna ngari nyingĩ. Ahũthĩri a barabara ĩno yũĩkaine ta nyoka nyoka makoretwo makĩũria gwĩkĩrĩrwo mĩhĩnga kana bumps kũrĩa kũrĩ na thukuru nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno. Bara ĩno nĩ ĩrabatara bump tondũ ciana nyingĩ citũ igĩrĩra bara ĩno igĩthiĩ thukuru. Andũ a Kenya marekĩrire tũbampu tũnini mũno, ngari iroka igĩte twa inji ĩmwe. Kĩrĩro gitũ ta stakeholders a gũkũ mathukuru maya makuhĩrĩirie no tũhoe twĩkĩrĩrwo bump na twĩkĩrĩrwo signs cia gũkĩonania arĩa marahũthĩra barabara ĩno kwĩna thukuru irĩ hakuhĩ na kwĩna ciana ingĩkorwo igĩkĩra, na nĩguo at least magathiĩ magĩcurũĩte down. Nĩ barabara ĩronekete terĩ na kĩguni harĩ ahũthĩri ayo, no harĩ aikari a itũra rĩa Kĩanderi ĩtuĩkĩte maithori, kũrĩa rĩu makaire honge iria ibatiĩ kũmekĩrĩra mĩhĩnga nĩguo mĩtino ĩnyihanyihe. Inooro TV kuma barabara-inĩ nene ya nyoka nyoka Kĩanderi, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.